no agenda ni kuhura former deputy president. O ni makurumia Rigathi. Na ucio ni thayo. Ni political ora kugete ni political. Actually anyway, to kinyete to icio no dai. Tondu magitirwo siasa tha ici no mage kona rira rutiro 1.5 no derwo ni makiria ma 1.5 ni more than 7 Yes. Haya twina muheshimiwa gakuya haha mitambo-ini na ni twagikena ni gukuona muheshimiwa na twagikuona urio sawa na muno makiria twagikuona wina thayo hindi iria rimwe ni njiguaga ngothoma ndumiriri ngaigua ni muraiga ihia haha hana no tabo tugeithie utwire kuhana atia guku Nairobi generally na kuria ukiwakilishite kuria gicigo kia Embakasi ya Rũgongo. Thank you muno Gatonyo wa Mbugua. Mwena guka wa Nairobi na rucini rwega rekei ndimugeithie na ndikimwire ni gikeno gukorwo twina muthenya uyu muno tucokerie mwanenyaga ngatho ni gutuhe kiambiriria gia kiumia kingi na ona gukorwo agitumenyereire tugakorwo turi okuona thayo. Reke njuge andu akwa niega kule Embakasi North ona gutuika tukoretwo turi hatike muno akorwo kuri andu maratwikire affected riria Nairobi ira affectagwo ni umomori ni ati ithu turarira-ini ya mbere. Na ni ati gutiekikire maundu na kihoto tondu ngirora uria watho wa njui uhana ndugituika ati urithiaga ukaima rũĩ kinya mita 30 ugathii ukamomorera andu kinya aria me mita 60 o mamomoreirwo nginya makiria ma mita 30. Of course ona riu kinya thutha wa gukorwa maundu macio ni makinyite handu muthia ni gukora kuria gwitagwo Embakasi South kuria andu aitu muno maratwikire akunyagio already igongona ria kumomora rithiru na andu acio me nja ya out of that na maramomorerwo no makiragwo maria kwina njui kama muno no ndu wa njui kana haina itumi ingi itumi icio cia njui nicio cia korirwo cikiheanwo na reke njuge riria turari giikaro ni uratuonire muthenya turari kure Ikuru ni twari na andu acio metagwo brigadier ucio utongoretie uhoro wa momori ucio hetwo gite gia CEO wa Nairobi Commission na njuge ati ageririe kuheana itumi cia kuga ati gutiari na haro ya rikuo against andu aria meheririo matharaga andu njũĩ-inĩ no niĩ nĩ ndeganĩte na ũhoro ũcio biũ tondũ ndarora kinya kũrĩa gũtakĩrĩ na maĩ na gũtarĩ kwarahu ta rĩu gwakwa gũtirĩ kũndũ kwarahaga maĩ andũ akwa wakĩmoria kĩna matirĩ kũndũ kwarahaga rĩu ndũngĩnjĩra atĩ wakĩmahũra atĩ tondũ nĩkora me mũihũro-inĩ wa maĩ tondũ kũrĩa marĩ nĩ gũikũrũkĩrĩru koguo kũndũ gũikũrũkĩrĩru maĩ matirĩ handũ marakĩaraha ona rũĩ rũngĩambatĩra igũrũ Efora mari na andu ne gutiri handu andu mangionana no ndu ria andu acio mamomorwo ni marihirwo tondu ndaiguite mbere gukirwo ni makarihwo maheirwo ga stipend ga 10,000 na ngoda gukuria kiuria kimwe Gatonya kau no gagiteithie mundu uma mukombori akioe murigo wake athia akombore karumu kake no ru mundu ucio gwakiteri wamuhe 10,000 acokie mucii wa momora wa ngoroba 5 mucio umucokerie ngarama yake na 10,000 mutinone munene Gatonya wathie thiini wa plan iria ikuo ya gukura momorirwo Gatonya ni nyamu itagwo housing irakwo koguo andu maramomoreirwo gwakwa manyumba ucio niguo ndu ria bane uramomora nyumba cia makorofa cia andu njake na thigino ya andu nigetha ucoke wake affordable housing plan iyo niguo icoretwo na kuria gutagwakika nyumba cia ngorofa nyumba cio cia housing kuku gwaithondekwo tubarabara na gwathondekwo kundu gutagwo green environment na rũĩ rũgagithera no ũngĩnjĩra wakĩmomora nyumba nĩkĩ nigetha wake nyumba na wacoka wakĩrega kũgũrĩra andũ acio nĩkĩ tondu ũngĩkorwo your intention ndũkĩrĩhe andũ a nyumba ciao na rĩtirĩ ikĩrĩ kuo currently mehere mathi magetha handu hangi nigetha we nawe ta thirikari ri nawe ugike murandi waku nita gukiria mundu witoro muhenda wa yatoro I can tell you aikorwo kuri handu njiguaga tutina twarana wega ona kioneki gia thirikari kiko gikiega atia ni rugijira ati wamomorera andu mena nyumba ciao cia makorofa nigetha makire ingi ugo niguo nani icio ciuma kuo citiuma nyumba ni tondu icio ni ngi concentrate na nyumba kana korwo no nginya ikimomorwo ikirihwo
andu mai compensate nyumba icio no ngiri 10 kuriha mundu mana ngoroba ithano eteithie kinya mundu ngoroba ithano hiro ngiri 10 ngiri 10 mundu ucio ni kuga kiria weka ni kumuhakura economically na ni kumuraga wa muraga agakwire mbere nigetha wake manyumba ma affordable ndigwiciria no mare akindu kingiresonate ni kuragire na verdict ya igoti iroigire andu acio marihwo indo ciao na indo icio ni kuringana valuation akorwo ni nyumba yaku uria yakihanaga uria giases mundu ayitara cost ciake ni tukora kuona thirikari igikinya gukinyaniria itua riu rigoti na ni nguria thirikari akorwo ni gwenda gukinya kwambiria project iyo to marakiugire ni 24 months mekorwo makirikania na project iyo ndikura gitumire gutuma wambiria gwaka manyumba thini wa matura macio utarihite acio mareruo marihane magoti koguo thirikari nigetha ngoro ironda cia andu ihonahone marehe mbeca icio mureruo makompensate ni thirikari meherere ni magagicoka gukombora kana gukigura nyumba icio cianyu thutha wa uhoro mwagiaka na korwo mukima andu wega na andu athayo mungiamba kuoya data ya andu acio othe mwakingata mwagiaka affordable mukimahe mundu kanyumba kamwe magikorwo ni beneficiary no tikumahura ta aria magoka gwikara nyumba icio affordable ti Kenyans tare andu angi urakira nyumba icio aikorwo we na tha cia andu na andu aya neo maratuma ukinyuki ikinya riu ni wega gukorwo ni wake consider ati ni wake wa data yao wamenya ni yao andu acio wagiaka housing ni urakiuga affordable housing yaku ukiuge mundu akiheo nyumba yake atekwenderio ni thirikari ai compensate na njira iyo na kwa hinda riria ategukorwo akirinja ukimurore nigetha agikorwo agisurvive no mundu ucio ndakanatuika wa kurira atuike agatuika njararuhi no mundu uyu wari na nyumba yake wari mwene nyumba landlord mundu ucio wa muiganania na mukombori atia wamuhe ngiri 10 mundu ucio murore na umucompensate indo ciake nigetha mundu ucio survive economically tondu thirikari oigire ni bottom up digituka ninge ni top bottom ati ningi urage andu kinyara mena kanyamu othe matuike athini ni wega gutuika kana kwina kioneki ya gukiria andu no tikumanina tareke juli waiga ni nane twamuonire muthiete State House na nä ndaiguire andå amwe mena ciåria kidogo nä ngoka ciåria iria andå moragia ndeto ĩno wene wamätwarire kũrĩ president no kå mwä ra kana hi kå mä raise nake nä getha wambere yes all these concerns twacigirire metha-inĩ okay kinya compensation iyo na makiuga nä kå rorwo no kuga na kanua rĩ ti gwĩka koguo tũngĩenda kuona gũgĩkwo ũguo na gũkinyaniria matua macio ma magoti andũ amaheo indo ciao okay na andũ macoke matuike andũ acio makorirwo me affected tondu mawĩra macio megũcoka mathondekwo kuma kũrutwo ndwagĩrĩire kwamba gũcaria andũ angĩ kuma kũndũ kũngĩ andũ acio maratuĩkire awathiri wa kuma mĩciĩ andũ acio no wagĩrĩire consider maheo mawĩra macio marute o kũu matũũra macio maikorwo makĩona makĩhe irio no ndigwĩciria atĩ andũ ũrĩa mathinĩkanagio ũkamaikia na kũu ũgambĩrĩria project njerũ andũ angĩ mabenefitage ta acio maingata ta arĩa aganda kana andũ a Somali nĩ waiyũkia project ĩno ya thirikari tondũ andũ aingĩ nĩ njiguaga ũngĩũria mũingĩ wa bũrũri wa Kenya aingĩ nĩ makwĩraga ti priority ona thirikari ĩbatiĩ gũkorwo ĩtigana na project ĩno mbere nene manyũmba rĩ thirikari nĩ ĩkoretwo ĩgĩtindĩkĩrĩria agenda mũno na ngagĩciria ĩmĩtindĩkagĩrĩria hihi tondũ no ĩgĩthondekaga mbeca na agenda ĩno tondũ ũngĩrora model iria tũhũthagĩra cia gwaka nyamũ ciĩtagwo affordable housing tuthiaga tugacaria andũ metagwo nyamũ ciĩtagwo PPP okay PPP ici investor okaga na mbia ciake akaheo ground nĩ thirikari kana kanjũ kana goni county aheo ground iyo akaga nyumba maita mere taru uraka aria maraka Nairobi maraheo ukaheo portion yaku ya mugunda out of mugunda cio rako ugaka ciaku no gaka ciaku ci more spacious tondu rakira guciendia ici ngi affordable nacio ugagiakira thirikari warikio kahanda over ici ciaku gatigwo kiendia ugo niguo kurathi no ona thirikari yakirwo nyumba ici nĩ guciendia ici ciayo tondu rakiheana bure na thirikari nĩ roa igoti rĩrĩa rĩtagwo housing levy no ĩrathi na mbere kũrĩoya kĩũria kĩrĩa kĩnjũragia kĩnene atĩrĩrĩ wakĩrĩkia kuoya mbia citũ ithiaga kũ tondũ mbia citũ cikĩagĩrĩire gũkorwo ciragĩcoka housing no housing ũracaria investor wĩna mbia agoka akũoya project akerĩha na manyũmba
tondu mbeca icio ngikirega investor ucio aga contract yaku igakorwo model ro yeka mwarehania na investor ucio cost yake ya gwaka agaga kehera aragecoka gutuka beneficiary ya manyumbate ati ari akaga ciake hau agacoka akendia ciake nigetha irihe ici nicio mbeca tukirutaga model ona mundu utagwo PS Inga ndaretekera gututarithia wega na atarithia Kenya matonyo ni horo wega tondu ni oroga mbia ciigotiria nyumba ni urendia nyumba wendia nyumba mbeca ithiaga kuhinga wa mbeca ciare ithiaga ku tondu model urahuthira model ya investor uroka na indo ciake unakorwo ukomba kuria kombaga agokaga akereha na manyumba Growth Conmanship hau ri ni ndirona hari utheri mwega ona ni ndamerora ndire yanyingira nyonaga ihana katero nduru wamenya kuria mbeca icio tondu hatire hagi ona utheri tondu mbeca ici irakwo ni investor naga kana bia ciake na mbeca ciake riu ni ukikinjira citu kureithiaga ndi ndamenya kuma cia magoti ma turaruta na mbeca iria tukarogota thutha wa kwendia manyumba maya haya kada tigane na icio taboti nyambe joke thutha hanini hari amwathiite kwi president kuria andu mambitie kuria tondu mucemanio ni wetanitwo wa mbunge ya Nairobi ndira mwetitwo hamwe na mbunge ya ODM mutiathire na ngiuga mutiathire niwe na mheshimiwa Mwenja Donk no rita riri ni mwathire kuria andu moragia kari gani kai kurathie atia mutwambereri Shamali wa mbere uria wetitwo ni president ri waro wa launch project ino na ya launchagirwo hari akorogosho ni launchigithie na wira wayo no discussion ya kumenya program ino ihana atia na irathie atia ni ndo wa kumenya andu akwa mara affect atia marateithika atia ndungihota kuhura mubira uri oku okorwo wiki haro thiini koguo tuona mejari tugicokania ndundu tukirana atiri ino tio igomagwo tondu umenyo tutikorwo naguo koguo ni tukuhiriria hau mwaki tuiguire na turirie kiuria handu ari koguo hatiari na any other motive agenda yari ya kurania atiriri to project ino ekire gwitu na ragera gwitu ri andu itu marateithika atia nao itonera githi na mbere marateithika atia number 2 aya maro mariho indo ciao ri ni mona mariha kana mutira mariha number 4 aya mari na manyumba ma ngorofa kwao makimomorwo acio cirao ri mwaciririe atia na wakinyirio ha na tugweterera ki akorwo gwakwa niko kwena nyamu itagwo dam site tondu ni part ya gutheria ecosystem ya downstream ri mwambe bangire atia tokinyo muthi ni giko gitahana giko na kiracoka gigatuma kinya thukuru cia kwitira utika wira tondu hips cia garbage cirathie igacokia mai wajeni cia thukuru itingitonyeka kinya playground umathina macio mothe maroka ni matumire tuthie micamani weo ndatigite hindi imwe mukiuga ni undu wa hihi maundu na murugamo wanyu wa gisiasa ni mukoretwo mukihitwo kana kwenderio mikana maundu maikaire atia ni kwegega riu gatonye ndungitindo giciria ati no kwagire gutire ndi gukwagira miaka ino 3 iko miaka ya mathina uguo no tukwambata irima tondu wa mbere ne thirikari tendaga kararia na tondu riri ndugu na kararia ri akorwo ni ukararia no nginya muhitani na ndungikararia gwakora kore ukararia thirikari ukararia haria he kihoto to taru kiuria ni kiagire kurio ni mundu tena guoya to taru ndungia kuria andu uria kiuria kingima uria atiriri muthamaki niki giatuma tuheane risi ya miaka 30 ya kiwanja kia mwingi kia Jomo Kenyatta na gutiri public participation ni ikitwo mwingi ugetikira kiwanja giki kiriso out kinengerwo mundu to ni kuga taito no nginya cenjie ritwo kinya kwa land nigetha risi ni heano fresh miaka 30 ikorwo ya mundu ungi uretwo adani nigetha mundu uyu ri koraterwe no ri no ri kora ni waroya akahuthire akuria gufatara nyamucitagwo financing koguo ngori atiriri to no wakinya gukinya level yo ri na no wathi gukomiti bururi he diru ya muhirigo uyu ri wathi gwitikiria mundu to investor oe koratero athi agacurie ri agikaga kuriha mathire macio no kahoro ngengere niki wanja kana ni adani ni ithu tukahoro kiwanja ngengere na kiwanja ni gia Kenya tiki adani koguo ni maundu matagire gutengerio
na njĩra marateng'eririo namo na nĩ ũhoro wagĩrĩire gũtwarwo kahora mũingĩ ũmenyithio tondũ bũrũri ũrĩa tũrĩ twa revolution ũũ nĩ wa andũ magathura thirikari na thirikari ĩkoragwo ĩ custodian koguo indo ti ciayo indo nĩ cia mũingĩ koguo ũgĩcineana tondũ nĩ public asset ndũngĩneana indo cia mũingĩ ũtekũma-involve na koguo twakiuga atĩrĩ ikinya rĩrĩ mũtioyete woria Treasury kĩũria gakwĩra ona ndĩũĩ na andũ metagwo custodian memorandum icio ciothe nĩ Treasury tondũ board ĩrĩa control PPP na PIP yothe nĩ Treasury koguo Treasury ngo mũtiramenya nũ ũramenya ndume ĩyo yarĩ ho nene mũno na nĩkĩo kuona atĩ akorwo gũtigwo kĩario gũtigwo kĩmenyi ũmwe nĩ gũkũhĩtana tareke njũrie koguo bunge ndĩarĩ na itemi maũndũ maya ma ndani magĩcoka gũtuĩka ngano makinyanĩre. I can tell you kamĩtĩ ĩrĩa ĩtagwo ya finance nĩyo yagĩrĩire gũkorwo ĩna report na transport to kĩwanja gĩkĩ rĩ kĩ under Ministry of Transport gũ kamĩtĩ ya transport nĩ yagĩrĩire gũkorwo yũĩ nayo Treasury ĩrĩa yagĩrĩire gũkorwo ĩkĩlead negotiation rĩ ĩna kamĩtĩ ĩretwo finance committee kamĩtĩ icio cierĩ nĩ ciagĩrĩire gũkorwo ciĩna nja na ciũĩ kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere no gũtirĩ mũndũ warĩ na copy na gũtirĩ mũndũ waheana ũtheri meta Treasury ĩkoiga onayo ĩnduma-inĩ ũgakariga no ũrĩ ũtheri-inĩ na rĩa mũthia reke tũkiuga atĩrĩrĩ maũndũ macio nĩ tũracokire kuona minister kĩandimate tau minister current minister ũtagwo Mbadi wa Treasury na nakiuga gũtirĩ ũndũ ũthiĩte hanene nĩ hĩndĩ mĩbango ĩ gatagatĩ-inĩ ya JKIA ketira kũneanĩtwo no ũgakĩũria atĩrĩrĩ angĩkorwo mĩbango nĩ hĩndĩ ĩrathiĩ na mbere rĩ na kwĩna conservatory order ici irũgamĩtie project ĩyo ĩrathiĩ na mbere rĩ mĩbango ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere nĩ ĩrĩkũ kwĩna court order gũtirĩ ũndũ wagĩrĩire gũkorwo gwĩkwo ona ũmwe rĩrĩa kwĩna conservatory order kinya cira ũcio ũgathikĩrĩrio na ĩkethea ũtuĩke determined na njuge atĩrĩrĩ gatonye nĩ kũrĩ na allegations nyingĩ mũno tarĩu ngĩrora andũ metagwo CIA na FBI maroiga mũndũ wĩtagwo Adani araindictwo nĩ gũkorwo ahũthĩrire makĩria ma birioni 80 cia kũhakana kũrĩa India nĩgetha aheo contract ya 250 billion ũgakĩũria atĩrĩrĩ angĩkorwo kũu kona nĩ mũciĩ icio nĩcio ekũruta makiuga Kenya nĩ marona kũringana na investigation ciao 9.2 billion already nĩ ciambĩte kũrĩo nĩ ũndũ wa cia mahaki nĩ ũndũ wa airport wakiuga atĩrĩrĩ angĩkorwo billion nĩcio iragĩtongoria maũndũ mateng'erio rĩ tũtirahũthĩra procedure tondũ hena mũrungura ũrakĩrengwo rĩ twakĩendia ũndũ baribari na twendi indo cia bũrũri baribari tondũ hena indo metha igũrũ no tũkĩigananie Jomo Kenyatta na birioni 9 iria gwĩkĩrwo mũhuko nĩ andũ nĩcio cianengeranĩtwo kĩno mũgongo ũcio nĩ mũndũ wĩtagwo CIA ũroiga ũguo ithuĩ tũgakiuga atĩrĩrĩ no twende mũno investigation report ĩrĩa mekũrĩkĩrĩria tondũ acio mena mĩri ya kwanithi to the last paper marĩkia kũmenya ũ marĩ gũtigakirwo maũndũ macio matuo public tũmenye personality ya nĩ yao no na njĩra nguhĩ inyuĩ bunge mwaiga mũtioĩ anything ya ndani maũndũ maya mothe mararĩ nduma-inĩ we are in dark totally in dark we are totally in dark no woĩ kana ona inyuĩ mũtioĩ rĩu no woĩ wa mbere reke ngwĩre nĩoigua nyamũ ĩretwo PPP yekĩka ndĩatwarirwo kwĩ mũingĩ tokorwo nĩ yathire public participation gũtirĩ mũndũ ũtangĩkĩũĩ no igwe kinya rĩu nĩ mandũ tarĩ na rĩtirahũthĩrwo okay no mheshimiwa tinyu bunge mwe yaũrire ũhoti wanyu wa kũrora mĩtaratara ta ĩno tondũ he watho mwahĩtũkirie ũyũ wa privatization wa mbere reke njuge atĩrĩrĩ gũtirĩ handũ watho ũcio ũgirĩtie oversight ĩkĩke hatirĩ handũ hagirĩtie oversight ya procedure na process ikorwo no hĩndĩ ĩrĩa mwahe Treasury hinya wa kũruta wĩra ũcio ĩtegũkuruhania bunge ti hinya ũcio mwe yaũra nĩngwenda ngwĩre ũndũ ũmwe gũtirĩ request yekirwo ĩkĩũka bunge ĩkĩhĩtũkia macio nĩ maũndũ mekirwo kũrĩa through what we call cabinet level gũtirĩ watho warehirwo bunge wa gũcenjia na gũtirĩ kĩndũ gĩcenjetie bunge ta watho na watho Kenya ndũtuĩkaga watho wahĩtũkio nĩ bunge wĩtĩkĩre atĩrĩrĩ that was just a cabinet memo ucio ti watho warehirwo bunge ũkĩhĩtũkio atĩ bunge nĩ yehereria power cia gũkorwo atĩ ĩkĩboro
na maundu ma mothe makiamba guka bunge nigetha bunge approve. That was just a cabinet. They confused mheshimiwa tondu cabinet memo rakuri atiriri ina hinya wa gutunya bunge wira wayo wa kurora na guthondeka mawatho. Tonyo wa bungua. Yes. Ungienda kumenya tondu nduri kindu ugiririo kumenya tondu wina rutha rwa competition kana gwitia documentation. Hatire watho warehirwo bunge ukihtukio ni bunge Mwahitukirio na kuu. Okay, ati bunge kihereria powers. There was no such a bill or a motion. That was just a cabinet memo. Na nikio ndegitunya bunge hinya. Okay. Koguo bunge no yagire kuruta wira uria wi wayo. Yes. Haya, tareke tutithie hanini tu twina mheshimiwa kuyena ni mitambo ya Kameme FM oligi haha uravatara o gucagura box imwe hari box ithathatu ni ithathatu peke yake sita na box o imwe oro igi ina mwingana tofauti wake mbeca na nduha ni hobe o gwithuthuria uronere kukuorota tondu ha na box inangi. By the way mwingana wa indo iria ci thini wa box ni nginyagia 300 no wicagurire box ukore ni unima ni na 300 no worote box ko na 100 no worote box kona 50 riu ni withuthurie umenya ni riku kuorota na nigetha ucoke umenye kiria gi thiini tondu box yo wamiorota kiria gi thiini hau ugiga ukinyira thimu-ini yaku hinya *496# box itumurwo wa mukire kiria gi thiini wa box yo gutari horo wa gweterera nduro *496#. There's no guy, no other guy can me man love the woman in style. What a born my people, mko ready? Siku inawadia for the greatest event hapa Kenya na ni Disemba tarehe 7. Je, umekwachua tikiti yako? It's the Good Vibes Festival na Etana Live akituburudisha kwa tamasha litakalofanyika ASK The Dome Jamhuri Showground. Tikiti ya kawaida kwa sasa ni 2,500, VIP ticket ni 5,000 na VVIP ticket kwa sasa ni 8,000 tu. Pata tiketi yako kwa sasa kupitia ticketyetu.com. Usikose. Puro! Ugima mwega wa mwili ukireherwo ni T-Board of Kenya. Hihi ni oyeti shaini uri uhoti wa gukunogora ono undu mwe na gukuhoreria meciria hindi iria uri na stress nigetha ukahota guikara ucanjamukite na ukahota gukinyaniria matanya maku. Kuda gikombe giaku gia cai no nyitanire na T-Board of Kenya magikungwira miaka 100 ya uhotani wa cai wa Kenya guothe thi ngima. T-Board of Kenya, realizing the T-promise. Kayo kamwege Kameme, kayo kamwege Kameme, igana liemwe gaturumo emwe Kameme FM. Sesenito Kameme, noko gatigagia Kameme, igana liemwe gaturumo emwe Kameme FM. Haya, tukathie na mbere mitambo-ini ya Kameme FM twina mheshimiwa Gakuya. Thegio muno ni undu wa SMS ni nyingi ni kihiri giacio jaba wa makutano wa Santa he mundu witagwo Gitau wa kiria miti wa ya mogo mucatha. Asante sana wa Keiro wa Murera acio othe ni andu marathi na mbere na gutwikiria ndumiriri Wairidi wa Umoja Shiro wa Naivas kubwa mundu witagwo Boni wa Brimac kure mwena wa Nyamakema. Eric Bakita ona yewe kure mwena wa Naivasha. Asante sana. Mheshimiwa kamite cia bunge nacio atia tondu ni kundu kungindira iguaga anga mohota gukorwo tawe mutongoria wa kamite ya maundu megi wonjoria. Mbere nene reke njuge Gatonyo wa Mbugua kamite cia bunge ti undu ugitinda ukihura mubunge ni haki ya mubunge guserve kamite-ini icio tondu gutire mubunge wagire ukorwo tari na kamite igire ara serve thini wa bunge ucio ni watho thini wa standing order. Namba 2 uhoro wigie guthurwo giti gia chairman ona gutuka chairman ni proposaga no nginya uthie uthurwo na kura ndure hindi ugituika ati watuka chairman tari muikirie kura tondu gutire kamite takoragwo na andu aria metagwo majority and minority. Koguo no wage guikirio kura na minority mena candidate. Koguo andu aria a majority mangiaga guka mundu gitikene guthie na ki guthie na minority tondu kura cikagio thini wa committee those department na committee icio ingi cia tutaka committee cia icio ingi cia
cia ciitaga ad hoc ona kana icio ingĩ ciothe cia mbunge no mũhaka ũikirio kura ta chairman ngakiuga atĩrĩrĩ angĩkorwo kĩama tondũ kĩama ciama nĩ ciaheirwo hinya mũingĩ mũno thĩinĩ wa mbunge na nĩkĩo mahinda mamwe wonaga independence ya mũmbunge kĩaga nĩ ũndũ wa nyamũ icio ciĩtagwo party positions tondũ party position rĩrĩa ciarehwo metha-inĩ ũkona ODM nĩ kwaragia ruga ĩngĩ yacoka karia ruga ĩngĩ tondũ rĩu merwo this is the party position na metwo mahuipo merwo rĩu njĩra ĩrĩa tũrathiĩ no nginya mũinũkie Gachagua othe ũkona nĩ moya mũrengo ũcio ĩyo nĩ njĩra ĩmwe njũru mũno ya kuhujumu powers cia mũmbunge gũkorwo ndangĩkorwo akĩvote independently na nĩ andũ anini mũno makorwo na maco cia kũvote independent kana by conscience ũguo andũ arĩa aingĩ nĩ andũ akwĩrwo atĩ majority leader actually he andũ maroiga ona maũndũ maya ma mũrũgamo wa ciama ti maũndũ merũ but mbunge ĩno ya ũmũthĩ ĩgatuĩka na andũ makona gũtirĩ gũkorwo mbunge habibu ũguo kaĩ hihi tokorwo nĩ njũgũmena akĩhũthĩka ũkĩroya na kĩhũthĩka mbere kĩrĩa ngoragwo ngwĩraga Tonya nĩ atĩ executive ĩngĩenda kũmaco kana kũmolest mbunge tarĩu mbunge ĩrĩa tũkoretwo nayo mbunge mũndũ aragĩrĩ kũmĩhe power ĩkorwo na hinya ĩtagwo speaker of the National Assembly na speaker nake athuragwo nĩ kĩama kĩrĩa kĩna majority rĩu angĩtuĩka mũndũ wa gũkorwo atĩ ndarĩ na hinya wake ũcio wa gũkorwo atĩ nĩ ekũhota kũresist powers cia gũkorwo nĩ aratuĩka mutilated nĩ executive ambunge mena thĩna tondũ akorwo nĩ whip approve of the speaker gũtirĩ mũndũ ũngĩeherio kamĩtĩ-inĩ authority ya speaker ĩtarĩ ha na gũtirĩ mũndũ ũngĩeherio gĩtĩ gĩa chairman aikorwo speaker ndaheanĩte such authority chairman yagĩrĩire kweherio kamĩtĩ-inĩ nĩ andũ metagwo members of the committee na mena rũtha rũu through standing order na members acio nĩo magĩrĩire gũkorwo magĩsaini against a chair makauga tũtina confidence acio nĩ mũreme nĩ wĩra na acio nĩetĩkĩrie makinya a certain percent namba ĩyo yakinya hatirĩ ũndũ ũngĩ wa gweterera no watho metĩkĩrĩtie mathure chairman ũngĩ no ĩno ĩragwo ya whip icio nĩ ciama ciaga mahinya marĩa matarĩ mega tondũ kũu nĩ ku-override na kwĩma mbunge hinya wayo na ndĩkiuge atĩrĩrĩ na nĩgetha ndĩkĩrĩria hau njuge atĩrĩrĩ o ũrĩa kũrĩikara mũndũ nĩatuaga itua rĩake rĩrĩa tũrarĩ na thirikari ya mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta kĩũndũ gĩkĩ nĩ gĩokire na no kĩahĩtũkĩire andũ na gũkĩgĩa na casualty na ona ihinda rĩrĩ kĩngĩũka gũtikĩaga casualty we nĩ wĩrĩtwo ndũ kana ona ngoro itarĩ mwĩrĩ rĩ ukiona ya mwenzako ikinyolewa cia chako manji tũrakĩiguire Kĩnyua cia chako manji koguo rĩ ũikaraga wetereire ũkĩrĩa gaciarwo na njuge rĩrĩa tũrakorirwo twetereire maũndũ maritũ maya marakoretwo mekuo ma kũhamũrithia Gachagua rĩ nĩ atĩ mũico ũhoro tũgire atĩrĩrĩ tũkuongithia kĩrĩa gĩgũciarwo tondũ wa mbere yaciara no nginya kĩongithie kĩu yaciara na yongithagĩria harĩa yaciarĩ yaciarĩra nayo thirikari ĩno ya mũgathe William rĩ ũrĩa kwenda gũtwarithia rĩ noguo gwĩka yenda kũhamũrithia maciamani na andũ kamĩtĩ-inĩ nĩ itua rĩayo na gũtirĩ haro aca no iga ũhoro wa hihi de-whipping no maita maingĩ njiguaga ona mĩrũgamo ĩcenjagia tondũ MPs nĩ makoragwo rita rĩrĩ kĩmera gĩkĩ nĩ maragetha wega ngĩigua atĩ nĩgetha mũndũ athiĩ aige ũrĩa kũrendwo kugwo nĩ kabahaca kega kaneanagwo atĩ ta hĩndĩ ya Gachagua kĩamũrithio ndikĩũĩ ngĩigua nĩ kwaneo kabahaca kega gatanyihiine 700 ũhoro ũcio wa mobilization ndikuona kũũtonyerera na tondũ ũkĩhanĩkaga na rĩu nĩ mohiro mobilization mbeca cia public participation nĩ irekagwo nĩ ciaheirwo andũ no ciaheirwo arĩa marĩ puro koguo inyuĩ acio nĩ matarĩirwo mbia ciao mũndũ 300,000 gũtirĩ mũndũ ũngĩgwĩtĩrwo na nduru ũtakĩrĩ wa mũtaratara public participation ĩu ndathire gwĩkaga gwakwa kĩvyangu tondũ ndingĩakĩmĩtĩrire yarĩ na bata yes
no fomu nĩ ngũheo tondũ nĩcio nĩ cia tũhũ na ciairwo mũndũ wothe no mbeca cia no mobilization mbeca cia mobilization ndũngĩtũnga ciaheirwo arĩa marakĩenda ciatigo acio makĩrĩa mũkĩra ũcio acio nĩ mainũkirie mbia acio no macokire gũkĩneo tiga cia mobilization ona ici ingĩ ngĩiguaga no ndiendaga gũtinda ngĩaria maũndũ mau no nĩ atĩ ũngĩona andũ makiumĩra magoka magaikia kura makĩria ya 2/3 na ũgeragia kinya biru ĩkĩhĩtũka ndũngĩmona kana motion nĩ ũkamenya nĩ kabaca ũrĩa kaigana nĩko gatũmire mũndũ oke arĩkie kawĩra kau kabacaga gakĩainũke tikati wĩra ũngĩ na mũtino ũrĩa mũno wonekaga gatonye nĩ atĩ ũhoro wĩgiĩ tũnyamũ tũtũ twĩtagwo twa ũkwachua tituoneki mũno na mbunge ĩrĩa ũmenye andũ aingĩ mokaga angorwo nĩ andũ erũ ngwĩraga mokaga mũndũ akoya kamortgage ka milioni ciake 20 kana 22 kana 25 ndambaga gwĩka mathabu arĩrĩhaga atĩ agacoka akora payslip yahiũkire ĩtigagia 100 kana 50 gũsurvive kwa mũmbunge ũcio nĩ ũndũ hinya mũno angorwo ndarĩ na side hustle ũguo no nginya akorwo aigua handũ 100 rĩragwetwo nĩ ekũguthũka ũguo andũ nĩ meciragia nĩ kĩambunge maoneka meso cheap no nĩ kũringana hihi no ũrĩa mũndũ aikarĩte tondũ mbunge ĩno ti andũ ũngĩ mokaga meĩrĩte atĩ ti mũgũnda ũkagũtaha no andũ makinyagwo makora nĩ thĩ ĩngĩ totally different kana hihi no gũgĩkorwo katunũ nake mũndũ mũkoroku ndakĩhũnaga mũbatari wacio rĩ ndarĩ hĩndĩ angĩtiga koguo reke njuge ona wĩ nacio no agĩraga nĩ ũkũigua ndanyotokete no gatonye gũtiagaga andũ arĩa makuagĩra kĩndũ gĩtagwo course na andũ acio mekuo no ti aingĩ ti andũ aingĩ mangĩtĩkĩra ta andũ a senate ĩraheana indo noru makĩria milioni 10 mũndũ ta andũ arĩa marĩ mwena witũ metagĩrwo Kenya 20 no ũgakora atĩ andũ mokaga handũ ha mbaca rĩ metagĩrwo Kenya kĩbaũ kendingo na andũ koguo mũndũ wothe waigire no koguo tiathiaga na level ya atĩ ĩmwe nĩ arĩa kĩongo ngumu mũno nĩ ikarĩrio gĩkando rĩu agĩthaithwo na indo rĩu akoe mũndũ na indo nĩ wakĩoya mbaca na icio 20 nĩ cash gutiri ngirara nyamu cia tũraga buti buti ya ngari ĩni ũguo nĩguo gũthiaga na ndũngĩkĩaga gũtingĩaga gwĩka ũguo gatonye tondũ indo nĩ wakĩona ndani thirũgana na yanenete makĩria 9.2 billion irakĩrĩ kuna irakĩrĩ gũkũ andani ici no cira ona wewe ngoro nĩ ũrathikĩrĩria tũconversation tũrathiĩ ũngĩkĩigua speaker handũ kũndũ maranegotiate na ndani ũguo kaigua marari horo wa mbia kai wakiuga atĩa atĩrĩrĩ by the way tũkĩrĩkia ndeto ya ndani na ĩkaũndũ ndaigũrĩ kagwetwo angĩkorwo nginya mũtioĩ ndirũ iria ciarĩ ho ona mũtiamenyaga ona mũtioĩ ciahĩtũkĩirio kũrĩ thaa ici mũngĩmenya nake nĩ nganje toko ona ti nganje wa mbere tondũ agĩtiga gwĩtwo Adani rĩ etwo Mbai rĩ wa mbere nĩ atĩrĩrĩ declaration tarĩ hau ĩrĩa kĩirwo rĩ nĩ atĩ process ĩngĩ no nginya ĩngĩhũthĩra the normal procedure na ndigwĩciria kamĩtĩ icio cikoretwo tarĩu kamĩtĩ ya transport nĩ yagĩrĩire kwarahũka mũno na tondũ na ya energy tondũ ũndũ ũcio nĩo metagwo watchdog ũndũ ũcio nĩo tuta oversight andũ acio maũndũ mao matiagĩrĩire gũkorwo makĩkĩka thĩinĩ wa ministry icio matarĩ na ũmenyo wa kĩrĩa kĩrekĩka na oversight itirĩ kũndũ kũgirĩrĩirie tondũ gwĩtia wĩtagia document ikarehwo na wĩtagia ta ũrĩa ũngĩtio evidence igoti-inĩ ũrehe koguo ndĩrĩga kamĩtĩ icio ingĩenda kũruta wĩra mwega wa gũtũma Wanjikũ amenye uma wake na ũrĩa kũrathiĩ kamĩtĩ icio cingĩruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire gũtiagĩrĩire gũkorwo gwĩka maũndũ ta maya matekũmenyeka tondũ itiagĩrĩire gũkorwo maũndũ maya magĩkinya stage na kamĩtĩ itiraripoterwo koguo nĩcio ciagĩrĩire gũkorwo ci mbere ya maũndũ na kuga angĩkorwo kwĩna mũbango ta ũyũ ũgũkorwo ũgĩkĩka it has to be reported to the committee first kamĩtĩ deliberate ũhoro ũcio na nĩgetha ĩripotere mbunge kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere nĩgetha ĩkorwo nĩ kĩndũ gĩkorwo red flag mbunge gĩkĩte it is red flag no tondũ nĩ ũkũmenya hĩndĩ ya Kenyatta nĩ kwarĩ na mũbango wa airport oroyo kũmĩruta moko-inĩ ma KAA ĩmanĩnjwo nĩ Kenya Airways no mbunge ĩkĩrega o ũguo nĩ ngĩrakinyĩte ihinda na ĩka stop na ĩkaregana na ndeto cia Adani no ngĩkwĩra ũndũ ũmwe ingĩenda kuga ũndũ ũmwe atĩ harĩa hothe harahutika na mbia nĩ ũgwati mũtheri tondũ indo andũ meterwo indo ũrĩa wonire Judas akĩendia Jesu cash no guo no mũthĩ kũhana
koguo indo icio reke ngũrĩtiũkaga wega gatonye Mbuge no na twena guoya turona kenge na nĩ ngũkwĩra atĩ hihi no korwo ona arĩa mamoĩ marĩa horerie nĩ ngũrigwo kamĩtĩ ta icio cierĩ ũrĩa cingĩkorwo ciarĩ na no hau wa kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere nĩ ngũririkana kamĩtĩ ĩmwe kiuga ca ti njega anga gũtinya gũtiharĩirio mũthenya ũngĩ gĩcenjia rwĩmbo suddenly ona ũngĩthikĩrĩria twahenda waziri Badi rĩrĩa twĩ mbunge ahũrĩte Adani ĩgakua akinya treasury aratwĩra nyamũ ĩno nĩ njega mũndũ ũyũ ũngĩ nake wa energy onake ndendaga kũmĩigua akinya gĩtĩ-inĩ aratwĩrire hii iko sawa ona rĩrĩa aratwĩkire dictator aratwĩrire atĩrĩrĩ mathaa matatũ mbere ya president kũmĩkanja atwĩrire na gũkorwo nĩ atuĩka dictator nĩ America ithuĩ tũtirĩ handũ tũrokanĩra na indictment ĩyo ithuĩ no tũgũthiĩ na mbere na Kentraco atoĩ kana nĩ gwĩkanjwo thaa icio ingĩ gĩcoke gĩkanjwo na nĩ nguga it's a big shame atĩ kinya mũthamaki ũrĩa wĩtagwo Raila Odinga ũrĩa hihi andũ metagĩrĩra atĩ nĩwe ũkoragwo akĩarĩrĩria mũingĩ-rĩ ona akĩarũgamirie agĩtwĩra mũthenya barigici atĩ nyamũ ĩno gwĩtwo Adani nĩ ndathire ngĩintroduce kwĩ Adani nĩ mũndũ wĩtagwo prime minister wa India ũgwĩtwo Modi na ngĩona kũndũ akire rĩri kũndũ kwarĩ swamp na ngĩkĩũria atĩrĩrĩ ũguo ĩgĩtuĩka justification ya kuga atĩ nĩ wahũra mũhũri na nĩ ũkuona Adani ũyũ no ũrerwo nĩ Mũamerika wahũthĩrire birioni 80 nĩgetha ũgũre kandarathi baribari ũguo thĩna ũrĩa mũnene ona ti kũruta kandarathi tondũ ũraciona na mũrango wa thutha na nĩkĩo ũrakora rĩu akorwo nĩ ta nyamũ ĩno ya Jomo Kenyatta ũroria waziri agakwĩra hatiarĩ kambuni ĩngĩ kambuni yarĩ o ĩmwe mwari araicĩtie kambuni oro ĩmwe tondũ wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩ-advertise nĩgetha ũhe andũ aingĩ as much as possible ĩtuĩke competitive nĩgetha monanie interest ciao ukirore amongst the applicants no ũngĩkiuga watigirwo na mũndũ ũmwe atia no ũkĩmũtambũra ũgacoka tũra nĩ weka due diligence cigakwĩra atĩ we mũndũ nĩ very clean oyo ũgacoka atwĩra atĩ tondũ Mũamerika nĩuga nĩ ndoge rĩu ona ti njega tikũrĩka. Haya ketutithie o rĩngĩ tũgĩũka tũrĩkĩrĩrie tũtigĩtie o ndagĩka cigana ona njũĩ mheshimiwa na mũcemanio ndagĩka ithano tu mheshimiwa tũrĩkie thank you hinya star 496# cagũra box ĩmwe tondũ haha hena box ithathatũ Nĩ ũndũ ũcio tiga gwĩtigĩra nĩ gũkorwo ndĩ hamwe nawe tiga kũmaka nĩ gũkorwo niĩ Ngai waku nĩ ndĩkuongagĩrĩra hinya na ngũteithagie na ti-itherũ nĩ ndĩrĩgũtiragĩrĩra na guoko gwakwa kwa ũrĩo kwa ũthingu nĩguo kwĩgwatĩra Isaya 41 kamũhari ga 10 ta skiza yaku hihinya star 860 star 375#. New Life Prayer Center and the Church chini ya Pastor Evangelist Ezekiel inakutangazia ibada kubwa ya meza ya Bwana. Tunapokutana kwa mwili wa Yesu na damu ya Yesu, tunapeana chakula kwa yule mtu wa ndani. Baraka za kufunga mwaka 2024, kupokea nyota, uponyaji, unabii pamoja na kufunguliwa kabisa. Ibada hii itafanyika tarehe 4 hadi tarehe 15 mwezi wa 12 2024. Mahali ni Mavueni, Mombasa nchini Kenya. Watu wa dini zote, watu wa mataifa yote mnakaribishwa. Haya reke tũthiĩ na tũtanathi na mbere hanini. Mwariki wa wonjoria. Fegi ya KCB nĩtangathĩte kuongereka kwa faida ya mĩeri 9 ya mbere ya mwaka ũyũ na gĩcunjĩ kĩa 48.7 harĩ igana. Fegi ĩno ĩratangathire faida ya ciringi bilioni 44.5. ũũ nĩ kuonania fegi ĩno nĩ ĩratangathire faida nene gũkĩra fegi ya Equity, amu Equity ĩratangathĩte faida ya ihinda rĩu arĩ ciringi bilioni 39.3. Maciaro ma motungata marĩa fegi ĩno ĩheanaga marakũrire na gĩcunjĩ kĩa 23.9 harĩ igana kinya ciringi bilioni 92.8. Oho uheani wa ngombo no ũrakũrire kuma ciringi trilioni 1.47 kinya trilioni 1.53. Rũhonge rwa KCB rwa gũkũ bũrũri-inĩ rũratangathire kuongerereka kwa faida yayo na gĩcunjĩ kĩa 32.4 harĩ igana kinya ciringi bilioni 31.75. Nayo fegi ya National Bank ĩrĩa no rũhonge rwa fegi ĩno
iratangatha faida ya ciringi bilioni 1.19. Honge cia nja ya bũrũri nacio iranyitĩrĩire gĩcunjĩ kĩa 36.6 harĩ igana kĩa faida ya bengi ĩyo. Ihinda-inĩ o rĩu nayo bengi ya Standard Chartered nĩratangathire nyongerera ya faida yao ya mĩeri 9 ya mbere ya mwaka ũyũ na gĩcunjĩ kĩa 62.7 harĩ igana. Bengi ĩno ĩratangathire faida ya ciringi bilioni 15.8 kuma ciringi bilioni 9.7 ihinda-inĩ ta rĩu mwaka mũhĩtũku. Faida ĩno ĩraumanire na maciaro ma marĩhi ma motungata marĩa bengi ĩno ĩheanaga. Maciaro marĩa marakũrire na gĩcunjĩ kĩa 23.9 harĩ igana kinya ciringi bilioni 29. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa bengi ĩyo Kariuki Ngari augĩte nĩmehotorete gũtungatĩra ahũthĩri a motungata mao na njĩra njithĩranu kumana na gũcoka thĩ kwa njoherera cia ngombo, gũcoka thĩ kwa ngarama ya ũtũũro hamwe na kũgacĩra gwa ciringi ya bũrũri ĩkĩringithanio na mbeca cia kĩmabũrũri. Mau nĩmo marĩ kĩarĩki-inĩ kĩa wonjoria ihinda-inĩ rĩrĩ, ngĩkwendera wandandũku wonjoria-inĩ waku citagwo Gĩkama wa Mwaũra. Kameme kayo ka mũingĩ tuma kĩarĩki-inĩ gĩa thũgũrĩ. Aya, mũrĩmi tupande moyo wanĩka bande marakwe mweke wa kwĩyandĩkithia nĩgetha ũheo ngombo ya makũheaga ngombo nĩgetha ũtwarithie maũndũ maku ma gĩbiacara. Nĩngũka nĩgetha ngũtarĩrie ndeto ĩyo wega mũno makĩria na kwĩgagũra nakuo kwa rũcinĩ tũregagũra mũgate wa Kingsmill. Ũyũ nĩguo mũgate ũrĩa wegagũra nĩ ũgũtinda wega tondũ to mũgate wa gũkũhũnia wĩna indo cia gũthondeka mwĩrĩ waku. Eke tũrĩkie mheshimiwa na mathaa nĩ mathira. Mount Kenya nĩ wonete ũrĩa andũ mahana kwĩna mwambũrũrũko mũingĩ. Ũngiuga nĩkĩĩ kĩrathiĩ na mbere Mount Kenya? Ngwĩciria anga ya mũgĩkũyũ rĩ ndariaktaga ta andũ arĩa angĩ tondũ korwo nĩ andũ arĩa angĩ mangĩathire barabara thutha wa kũhagũrĩrwo mũndũ ta wa level ta ya Gachagua na mangĩkire ngari gũkũ itigĩaga na thayũ nĩ kũhũrwo na mahiga na biacara nyingĩ nĩ ingĩathararire na kinya ingĩ ũkore atĩ biacara nĩ ingĩathũkirio. No ndĩreciria njĩra ĩyo Gachagua oire ya kwĩra andũ mahorere rĩ ndwĩ kĩronda ti kũhona kĩahonire gĩtũraga ngoro. Koguo ndĩreciria mwambũrũko ũcio rĩ andũ nĩ marenda kuga nĩ njĩra ĩgwanie kuga they want to exercise their anger. Marenda kuga ũru kĩronda kĩrĩ ngoro na nĩkĩo ũrona makiuga atĩrĩrĩ rĩu warora ũhoro ta Embu nĩ ũkora kũrehwo kwa mũndũ wĩtagwo Kindiki yarĩ ya gũsort spirit ya kĩrĩma atĩ no kũgĩe na ũgayũkanu wa kĩrĩma gĩtagwo East na West na Embu ĩgakĩruta statement ĩtagwo political statement ĩkoiga ithuĩ tũtingĩtĩkĩra kũgayanio, ithuĩ twĩ East no West ithuĩ tũrĩ anyina ũmwe. Koguo ĩyo nĩ statement. Wathiĩ kũndũ ta Mũrang'a nakuo nĩ ũkora atĩ matirenda kũigua kinya kĩndũ gĩgwĩtwo condolence message ya president, matirenda kũigua ya deputy. Ĩyo ĩrakwĩra atĩrĩrĩ this anger is still there and very fresh. Na ironda ici nĩ very fresh. Andũ maiganĩtwo kũrĩa ironda nĩ ikũhona na andũ mariganĩrwo tũgĩkinya. Nĩ kĩrĩa ngũkũraga tonye no kĩmwe mũikũ ndariganagĩrwo ona angĩkũrekera kũriganĩrwo ndariganagĩrwo. Koguo mũndũ ũrĩa ũreciria atĩ andũ arĩa mekũriganĩrwo kana no macenjanĩrie no ta gũcenjania mũndũ mũtumia ethurĩire ũyũ ũmwĩrage ũru tue ũkũmũnengerwo kĩa hinya atĩ no mũtumia. Macio nĩ mathabu ũgwĩte manene mũno. Koguo mũndũ ũrĩa wĩna meciria ma gwĩciria atĩ kĩrĩma ta tũkũmacenjeria pilot atĩ nĩ manyotoka ti aya nĩ wega kũmenya ũguo. Na mbara ĩyo ndamĩroraga tonye-rĩ nĩ mbara njega ũguo ngwĩciria exercise ũguo andũ a kĩrĩma maraumĩra na kuonania anga nĩ njega tondũ ti mũndũ matirathũkia property na matirĩ na kĩndũ marathũkĩria mũndũ no gũkwĩra tũtikwenda kũigua anga ona Moses Kuria wamakinyia level ĩngĩ makambĩrĩria kũina to merirwo arakara mũno gakĩoya rwĩmbo kaina na wewe korwo nĩ ũkũigua nĩ ũkwenda gũthiĩ makĩria waigua rwĩmbo nĩ rwakinya igũrũ ũkauga wakũhe ũhoro hati ũgaikara thĩ. Ĩyo nĩ njĩra njega mũno tondũ ndĩrĩ na violence no kĩhoto kĩao wathiĩ gacĩra kau wĩ nja ya mũtaratara. Na ngauga andũ a kĩrĩma nĩ atĩ ũguo mareka niĩ harĩ niĩ nĩ very healthy tondũ kũgeria kũhiru kĩrĩa kĩ ngoro yao na ũtarĩtie ndũngĩhota kũhiru. Ũguo maraumĩra makaria nĩ maraigua ta marahona
irorire cingoro ciao no ngenda kuga in future ni koronania ati mundu ucio wa kirima kwi kundu ungimwerekeria riu akwire ni tutigutuma uthoni ndaiguire mwahutĩrĩria actually Deputy President Former ũrahutĩrĩirie ũhoteku wa kĩama kĩerũ gĩa gĩsiasa nĩ kĩerũ kana nĩ kĩama kĩ in existence ndiũĩ na ndigona kũ preempt tondũ we no njuge atĩ mahinda maya no ndĩkĩmũtũgĩrĩtie ta mũtongoria wa kĩrĩma na niĩ mwana ũrĩa aretwĩra ũyũ nĩwe tũkuongithia nĩ tũrĩongithia koguo ndĩreciria kĩrĩma harĩa gĩkinyĩte rĩ ti kuga nĩ ũkabira no na iratũrĩte irrelevant tondũ ndaretĩkĩra kũraga kĩama gĩtagwo ODM ona thondeka nyamũ ciĩtagwo Azimio UDM ndĩrĩ yakwa na gũtirĩ kũndũ agathiĩ athondeke any alliance erwo atĩ kĩama kĩa UDM nĩ gĩgũtuĩka obsolete ndangĩtĩkĩra koguo nĩ wega no inyuĩ mũkorwo na kĩama kĩanyu na ndĩreciria gĩtigane kũrĩa Jubilee ĩtakĩrĩ ya kĩrĩma search hihi nĩ ngĩakĩrorirwo kana no ĩgĩthambio ĩtuĩke kĩama gĩa kĩrĩma na hihi tondũ andũ aitũ Jubilee rĩgũtoo nĩ kũrĩ ya kanini na FDQ anyway o ĩrĩa rĩkorwo no nguga Jubilee ĩrĩa ĩrarĩ kuo mbere andũ aitũ nĩ mendete mbathi njerũ ingiuga ona ni mbathi njerũ no ĩkorwo ĩ njega ĩtehakĩte ndoro ĩtakoretwo kuo kĩharo ĩcokanĩrie andũ hamwe tondũ kenjuge tũbathi nĩ tũingĩ tũnini twama tũretwo nĩ ũkĩmenya ciĩkuo cia mathakaro ciĩkuo cia ratakwa metagwo Kĩũnjũri na arĩa angĩ no njuge kiu ti kĩama gĩa kũrehe andũ othe hamwe kũrĩ twagĩrĩirwo gũkorwo twĩna kĩama kĩngĩrehe andũ othe hamwe gĩa kĩrĩma kĩama kĩu gĩtigatuĩke no gĩa kĩama kĩrĩma ũrĩa ũgũtuĩka speaker hinda wa kĩama kĩu amarket kĩama kĩu gĩtuĩke kĩama kĩngĩtuĩka national tondũ kĩama kĩngĩamba kũgĩa na backing ya mũciĩ na gĩcoke gũkĩcarie umaarufu kuma na nja yakĩo kũringana na gĩkũbũrĩmwo gĩtigatuĩke kĩama kĩa villager ndĩreciria no ĩkorwo kĩama kĩega na kĩama rũcio mũkorwo mũrĩ sure atĩ ona mwathiĩ kũnegotiate na mũndũ ũcio ndangĩhota kũmũrũga tondũ mwĩna mikataba yanyu ona kũngĩhĩtana wewe ũgũkorwo ũrĩ o kĩama gĩaku gũtirĩ thĩna mũnene ũgũcemania naguo tondũ ta rĩu ũngĩkora Gachagua harĩa rĩ aikĩtio irima tondũ ona mũthĩ arendeka member wa UDA no andũ arĩa mamũraga na UDA koguo ndarĩ na fallback koguo nĩ wega gũkorwo mũkĩmenya na nĩgetha mũgĩthiĩ thabarĩ rũcio mũgathiĩ mũrĩ ũgĩ nĩ ndĩrakena tondũ rĩu kaũndũ gaka nĩ kamũhingũrĩte maitho rĩu nĩ mũrahota kuona maũndũ once beaten twice shy sure reke tũkinyie hau no nĩ ngwendaga no thũ mathaa nĩ mathira tondũ nĩ tũraiguaga andũ amwe especially bloggers arĩa makuruhaine na State House makĩgeria kuonania he kaũndũ kararugwo gatagatĩ ka former president na current president mbere nene ndigoragwo aria ũhoro ũcio mũno no nĩ njũĩ former president ti mũndũ mũkĩgu politically na ndigwĩciria atĩ kũrĩ ũndũ ũngĩtuĩka kĩama angĩkorwo kũrũgama atĩ oke rĩu erere akĩrĩma gĩa gatagatĩ amere rĩu ndoka na Ruto ndoka kũmwĩra mũgũri ũyũ rĩu tondũ ena backlash ya kuga rĩu mũndũ ndaigĩte ainũkio bondo rĩu ningĩ nĩwe ndoka kũmwĩra rĩu ndĩmũtigĩre koguo ndigwĩciria experience ĩrĩa nayo ndĩgĩkinya hau koguo ena usemi na ingĩciria no manyitane ngenda kũnyitanĩra na acio angĩ marĩ of the same ideology no ndigwĩciria atĩ njĩra ĩyo no ĩkorwo ĩ njĩra ya gũtũtwara onake ndangĩtĩkĩra kũmĩoya no reke njuge onake ena interest ciake bũrũri ũyũ na no ende indo ciake ikĩrangĩrwo no ende gũkorwo onake at peace na gũtirĩ mahĩtia no ndangĩkorwo at peace atĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ no mũhaka erekerio handũ hangĩ ti no nginya akorwo akĩina kwaya no I don't think so na ndigwĩciria onake no akinya hau ndangĩtĩkĩra thengio reke tũkinyie hau mheshimiwa mũthenya mwega haya thengio ũririkane mũrĩmi wa macani tupande by 1 acre farm